Nĩ thutha wa gukorwo gutiarĩ na uigĩrĩrĩki rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kũrĩa athii makindagĩrwo ngari-inĩ ta mboga, o ũndũ ũmwe na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ gũkorwo matiarĩ na uigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũkui wa hĩndĩ ĩyo mũtigairĩ John Michuki kwagĩka mawatho marũmu gũtigĩrĩra ũkui wa mũingĩ nĩ wagacĩra. No mĩaka 15 ĩrĩkĩtie kũhĩtũka kũrĩa amwe a rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ makoretwo mategũthingata mawatho maya. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũhotometie rũhonge rwa ũkui kuona mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki wa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩatianĩirie mawatho maya. Thirikari ĩkĩoya ikinya mũthenya wa ira na kũheene ngari cia ũkui ihinda rĩa ciumia 2 makorwo mathingata mawatho macio. Rĩu ene ngari iria ikoretwo itekũrũmĩrĩra mawatho maya nĩ morĩtie thirikari ĩmongerere ihinda, gũkũ makiuga ihinda rĩa thikũ 14 nĩ inini mũno kuona ngari ciao itikoretwo ihingĩtie mawatho ma Michuki, kuona nginyagia mĩcibi itikoragwo nayo na iria irĩ na mĩcibi ĩrĩ na gĩko thengia ya gũkorwo ndĩrahingĩka. Aweze kutuongeza masiku, huo muda ametupatia ni mchache sana kujipanga. Atupe mwezi mmoja tujipange, kila mtu atakuwa amejiandaa vizuri, venye anajua gari yake kama ni ya kubadilisha white ataibadilisha. Amwe nĩ mamethukagia tondu rĩu urakora mĩcibi yo atinda agĩkĩra agĩcomoranagia mũramati ũrĩa ĩkĩragwo aragucia kũrĩa ĩtagucĩkaga ĩgathũka, nona na ĩrekĩrĩtwo taira. Rĩu no uyu no mĩcibi yo gũikara ĩkĩrutaga wĩra nĩ ũndũ ũkorwo ũrĩ mũritũ mũno. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ mũno iria ithiaga thabarĩ ndaya ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho maya, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra athii arĩa macihũthagĩra nĩ makuo na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene, kuona gũtirĩ kĩndũ ngari ciao itarĩ, na harĩ o ũrĩa makoragwo magĩtigĩrĩra aruti wĩra ao marĩ na ũigĩrĩrĩki, o ũndũ ũmwe na gũthingata mawatho ma barabara ũrĩa kwagĩrĩire. Ngari yo yothe no mũhaka ĩgĩkũra ĩkorwo ĩceketwo marũa mothe ma thirikari meho, ndĩgĩkũrĩte na indo ciothe cia thirikari kũringana na ũigĩrĩrĩki wa NTSA. Ũguo harĩ ithuĩ ta kambuni ya Mololine maũndũ macio nĩ manyita mbaru na tũkoiga nĩ magĩrĩire. Ni mimi nawapeleka kutoka hapa mpaka Nairobi. So in case of anything mniambie na kila mtu aweke safety belt yake. Mzipi ni safi kwa sababu huwa na check up kila wiki. Wiki moja tunafanyia check up, wiki moja tunafanyia check up. Na gari inaenda service kila wakati. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga mawatho maya nĩ magĩrĩru kuona mangĩrũmĩrĩrwo wega nĩ magacĩrithagia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhĩmbĩrio nĩ athii na njĩra nene. Thikũ 14 nĩcio itigarĩte nĩguo gũtigĩrĩra mawatho maya ma Michuki nĩ macokererio na kũrutithio wĩra itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũhũrana na mĩtino ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.